Kurari gikeno na ndohiu thukuru-ini wa muthingi wa KARURA ka NYUNGU uria uri wodi-ini ya Nyathuna Kabete kaunti-ini ya KIAMBU thutha wao kugenerwo na gutugwo na iheo mama ni kambuni ya Blue Band rungu rwa tabarira yao ya Good Breakfast Challenge. Arutwo aya marambiriirie muthenya wao na njira ya mwanya thutha wa gutugwo na gikombe gya ucuru rugitwo na THIAGI kuma kambuni-ini ino, na thutha ucio thukuru uyu urainikireria muthenya uyu na gutugwo na laptop inya iria itanyitwo gutema itemi inene hari kugacirithia githomo. Akiaria hindi ya igongona riri, murugamiriri munene wa kambuni ya Blue Band Peter Mushiri augite muoroto wao ni gutigirira ni mahurana na thina wa ciana gukura ire na thina wa marungo kwaga hinya kumana na mirire miuru, kuona thuthuria uria watabanirio ni kiungano gia Kenya Demographic Health mwaka-ini muthiru wonanirie ati gicunji gia 18 hari igana gia ciana cia thi wa ukuru wa miaka 5 guku bururi-ini ire na thina wa kuhoma. And therefore, this is more an advocacy program where we really promote feeding of children with good breakfast. And what does good breakfast entail? It entails making sure that children have balanced diet when they are going to school. One of the biggest challenges that we see, it's actually lack of the proper nutrition. We've seen many children getting stunted because yet, even though they are feeding, they are not feeding the right nutrients. And that is why we as a company decided to advocate for a good breakfast campaign challenge. Mwena-ini wake mwarimu munene wa thukuru uyu ndahotete kuhitha gikeno giake kumana na icera ria kambuni ino na kumatuga na iheo icio, guku akimoria matambie tabarire no mathukuru-ini mangi itemi-ini ria kuguna ciana makiria. Tabarire ino iria yambiriirio mwaka-ini wa 2016 itanyite kuguna makiria ma ciana milioni 1.4 kuma thukuru cia guku bururi-ini mbere ya muthia wa mwaka uyu, guku ikirongoreria guteithia ciana milioni 100 gitaro-ini kia Africa na Asia iria ikoragwo igomeirwo ni mathina ma ciana kuhoma na gikiro kinene. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Wanjohi.